Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 1 cia hwainĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ, twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Mabitha DCI kũhobanĩria mũciĩ kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza ũthuthuria-inĩ wao harĩ kwenjera gĩkuũ kĩa blogger Daniel Muthiani kana Sniper. Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers. They are in our custody. Andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo na gũtihio na kahiũ nĩ arangĩri kĩrabu-inĩ gĩa Kettle House mwena wa Kilimani hĩndĩ ya birigiceni ya Nakada kũhĩtana na ũhũthĩri wa shisha. Utakuta matajiri wengi wana maheka na maheka, maskini hata hana mahali pa 10 by 10 kuishi. Hii ni nini? Makiri ma aikari a Msambweni kaunti-inĩ ya Taita Taveta gũtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kũmomorwo. Raila Odinga akĩũria thirikari ĩrũgamie ũmomori wothe guothe bũrũri-inĩ. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ tũkũnengererie riboti icio na njĩra njithĩranu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Na tũkwambĩrĩria na riboti ĩno atĩ maabithaa a DCI kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mahobanĩirie mũciĩ kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza harĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwenjera ũrĩa blogger Daniel Muthiani kana Sniper oragirwo. Muthiani orire tarĩki 2 mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũkĩonekana tarĩki 6 rũĩ-inĩ rwa Mutonga kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Matongoretio nĩ mũnene wa DCI wa gĩtaro kĩa irathĩro rĩa bũrũri Lenny Kisaka na mũnene wa ũthuthuria wa njũragano kuma wabici nene cia DCI Nairobi Martin Moguto na mabithaa angĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa ũthuthuria ũyũ. Gũkĩrĩkana gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩrakuruhanio na ũteti wa kaunti ya Meru. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa aikari na atongoria a kĩũteti oro ũndũ ũmwe na atungatĩri a makanitha gũtabania igongona rĩa kũririkana Muthiani. And we have been to various scenes. We've brought on board a forensic investigations team led by the Director of Homicide from DCI headquarters, comprises of different fields in the forensic science. And we've come here. Behind us, you can see that the residence of the governor, Meru County, and it's just part of the many other places that the team is visiting. So it's a continuous process that we are looking through the process of collecting whatever that is relevant to the matter that we are investigating. And we thought that we bring on board the county secretary, who is a senior government officer, to assist us coordinate investigations in this county, because some of the areas we are interested in, he's the one who can assist us. And we want to tell the public that the investigations that are at a very advanced stage. So in case there is anything that will be coming up which is tangible, we'll still be relying on the media to convey the message to the public. So I want to assure you that the investigations that are at a very advanced stage, and we believe that justice to that family will be very, very important to the nation of this country, I mean to the nation called Kenya. Andĩki ana a mohoro kuma nyũmba inya cia mohoro nĩ maratharĩkĩirwo, amwe ao maratihio na indo ciao cia wĩra irathũkangio hwaĩ wa ira nĩ arangĩri a kĩrabu gĩa Kettle House mwena wa Kilimani gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũratabanagio nĩ rũhonge rwa Nakada kũhũrana na ũhũthĩri wa shisha ĩrĩa andũ maragucia mũgarũ na watho. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Nakada hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, andũ 21 nĩo maraikirio ngono, arĩa nĩ hamwe na arũgamĩrĩri a kĩrabu gĩkĩ, na mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩrĩcua metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Gĩthagathago nĩ kĩreyumĩririe kĩrabu-inĩ gĩa Kettle House mwena wa Kilimani hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũratabanagio nĩ rũhonge rwa Nakada kũhĩtana na ũhũthĩri wa shisha ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Gĩthagathago gĩkĩ kĩreyumĩririe mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ rĩrĩa maabitha borithi maraingĩrire kĩrabu-inĩ gĩkĩ hamwe na maabitha na kanda oro ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro, na rĩrĩa arangĩri a kĩrabu gĩkĩ maronire andĩki a mohoro marambĩrĩria kũmatharĩkĩra na marathũkangia indo ciao cia wĩra. Andĩki ana mohoro nĩo maratharĩkĩirwo nĩ arangĩri aya na kahiũ, na rĩrĩa maabitha borithi maraingĩrĩire ndeto ĩno, arangĩri aya marethara na maracenjia nguo ciao cia wĩra na kwĩhitha cioro-inĩ cia kĩrabu gĩkĩ nĩguo matigaikio ngono. No matirarĩ na mũnyaka amu nĩ mararutũrũrirwo kũrĩa marehithĩte. Na kanda maratabanagia mũngũrũri ũyũ kuona kĩrabu-inĩ gĩkĩ andũ makoretwo makĩgucia cica ĩrĩa nĩ mũgarũ na gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Nakanda marekereirie nĩ atĩ hĩndĩ ya mũngũrũri ũyũ nyũngũ 30 iria ihũthĩkaga harĩ kũgucia cica nĩ irahithũkirio, na oho andũ 21 maraikio ngono arĩa rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kileleshwa metereire gũkinyio igoti-inĩ. We pumped into one of the joints or a pub which operates as a shisha joint. We managed to make an entry, and in the process a scaffolding ensued, whereby we managed to gain entry and netted several shisha bongs. Ndũmĩrĩri-inĩ yao Nakanda nĩ makũmithĩtie tharĩkĩro ĩno na kuga gũtirĩ abitha wothe wa thirikari ona kana andĩki a mohoro mabatiĩ gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũ rĩrĩa mararuta wĩra wao, gũkũ magĩtĩtĩrithia atĩ mbara ya kũhĩtana na njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa ciothe cia kũrebia ndĩgũtiganwo nayo. And they managed to arrest those operators and the ones who are causing fracas by roughing up the officers and the journalists. Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers. They are in our custody to face the charges of assaulting officers while on duty. Kĩrabu gĩkĩ kĩrerĩkana nĩ kĩa mũteti ũmwe gũkũ Nairobi, na hĩndĩ ya birigiceni ĩno kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na igeria rĩa kũmĩrũgamia kuma wabici-inĩ ĩmwe nene ya thirikari. Mũkana wa wendia, ũhũthĩri na ũgathĩrĩria wa cica wagathĩkirwo mwaka-inĩ wa 2017, no ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere irabu-inĩ hatarĩ kwĩhitha o guothe. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ orĩtie thirikari ĩrũgamie ũmomori wa nyũmba icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio, Raila oigĩte atĩ ũmomori ũyũ nĩ ũragarara ihoto cia ũmũndũ na nĩ kĩeha kuona thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩthiĩ mũgarũ na kĩranĩro kĩayo hĩndĩ ya kambĩini gĩa kũnina ũmomori wa kĩahinya. Mĩario ĩno ya Raila yũkĩte rĩrĩ makiri ma bamĩrĩ mamomoreirwo cikaro ciao mwena wa Msambweni Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Gĩcigo kĩa Voi nĩ kĩingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa icigo iria cihutĩtio nĩ ũmomori wa nyũmba kĩahinya rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa kũngĩ kwĩrĩga kũhutio arĩ hamwe na Kakamega, Mavoko, Thika na Mombatha. Makiri ma bamĩrĩ mwena wa Msambweni rĩu matiũĩ mekũrara nakũ thutha wa kũmomorerwo nyũmba ciao kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kambuni ĩrakũrĩkana ta Sparkles Properties Limited ĩrĩa ĩrauga mũgũnda ũyũ nĩ wayo. Kũrerĩkana ũmomori ũyũ ũhanĩkire rungu rwa ũrangĩri wa borithi, no namwe ya ene nyũmba ici matiuma kuo nyũmba ciao igĩtharario. Kuanzia asubuhi kumevunjwa manyumba, sasa hivi kumeelekea manyumba 30 na nyumba zinavunjwa na uharibifu umefanyika, vitu vya watu kuharibiwa ndani ya nyumba, na hawatambui, hawataki kujua kwamba wewe ni nani ama wewe ni nani, wanavunja. Na hata ukiwaambia wasimame wanasema tunafanya kazi yetu, wanafata order. Tunashangaa, tumeamka asubuhi tukapata maaskari umejaa hapa, matinga imejaa, wameanza kubomoa manyumba, nyumba yangu imebomolewa iko chini hapa. Sasa tunashangaa tutaenda wapi? Sisi hapa hatuna masehemu ya kuishi. Sasa hii ni bwenyenye anakuja anatubomolea nyumba. Tutaenda wapi? Utakuta matajiri wengi wana maheka na maheka. Maskini hata hana mahali pa 10 by 10 kuishi. Hii ni nini? Na serikali hata hawazungumzii chochote. Arĩa mamomoreirwo nyũmba ciao maugĩte gũtirĩ notithi maramũkĩrĩte magĩkinyĩrĩria mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 54 nĩ wao, no nayo kambuni ya Sparkles ĩrauga yagũrire mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ kambuni ya iratũ ya Bata na matanya ma gwaka haha. Asubuhi ya leo tukiwa tumeanza kubomolewa, wengine hata hatukupewa notice, tulikuwa hatujui. Kama mimi nilikuwa ni mpangaji katika huu mtaa, nimeshtuka tukiwa tumefumaniwa asubuhi, tingatinga imekuja na maskari, tukaanza kubomolewa manyumba yetu. Ni Ruto, utatufanya nini? Utatusaidia vipi? Utatujengea manyumba ama tutakuwa nini, tutapewa pesa ya manyumba zetu? Juu samba tulikuwa tumenunua na pesa na tulinunua kihaki na niko hapa na 18 years tangu ninunue hii plot. Igeria rĩa thirikari ya kaunti ya Taita Taveta rĩa kũrũgamia ũmomori ũyũ nĩ ũringire ihiga, Gavana Andrew Mwadime akĩremwo nĩ gũkinyĩra ministry ya mĩgũnda. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya Sparkle nĩ yorotete ateti nĩ kĩrĩa ĩrauga nĩ makoretwo makĩingĩrĩra mũtaratara wa kũiguithania na mathikwota arĩa marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, nyanake ikĩhũthĩka gũthararia mĩcemanio. Land Commission na Sparkle na county government wako na ufahamu mwafaka kuhusiana na swala la Msambweni, na ni swala ambalo lingeweza kutatulika, lakini kwa sababu ya siasa na ubinafsi wa uongozi ndio manake hili swala leo limefika, wananchi wanabomolewa nini, wanabomolewa nyumba. Ningĩ ko mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akũmithĩtie akĩũria thirikari ĩrũgamie ũmomori ũyũ mwena ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie Raila augĩte tũroria thirikari ĩrũgamie ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere Voi na icigo-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Akenya mena maũndũ maingĩ marethugunda mwaka ũyũ mwerũ na matibatiĩ kuongererwo mũrigo wa gũte ciikaro ciao, na koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na ũmũndũ na kũmacaĩrĩra. Raila no athiĩte na mbere na kuga atĩ President William Ruto nĩ abatiĩ aririkane kĩĩranĩro gĩake hĩndĩ ya kambĩini gĩa kũnina ũmomori wa kĩahinya kaimana, na akĩĩranĩra kũngĩkinya mũingĩ nĩ ũkũmomorerwo, arĩa mahutio nĩ marĩheagwo notithi na oho makamũkĩra marĩhi mao hatarĩ gũcererwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege, rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kwĩna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari Na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani-inĩ. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũ fail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũũra-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũteti mũhiũ na ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ga atongoria a thirikari na ateti angĩ igũrũ rĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ateti aya matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kabete Paul Muite nĩ morĩtie thirikari kwaga kũhingĩra matũ kĩrĩro kĩa Kenya kĩgiĩ ũritũ ũrĩa ũrĩ kuo wa kĩmũtũrĩre, gũkũ nao atongoria a thirikari makĩũria maheo ihinda rĩa gwetha kĩhonia kĩa ngarama ya mũtũrĩre. Ndereti ĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũheo ũritũ magongona-inĩ matiganĩte na ona mathiko-inĩ ma mũteti John Wamagata mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũyũ noguo ũndũ ũrĩa ũrekĩrĩirwo mũno. Ateti arĩa matarĩ thirikari-inĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kabete Paul Muite maugĩte atĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu thirikari ĩtige kũhingĩra Akenya matũ igũrũ rĩgiĩ makaya ma ũritũ ũrĩa ũmagũmĩire wa kĩmũtũrĩre. Hihi mwĩre president andũ aya nĩ marakaya nĩ cost of living. Twega na mũtungati ti ũteti ndĩraria. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtindaga na andũ. Nĩ mũĩ cost of living nĩ hinyĩrĩirie andũ arĩkũ. Munasikia maoni ya wananchi. Mumekuwa kwa power mwaka moja, mjue wananchi wanaumia, na kama hamutarekebisha hii msafara, usicheza na wananchi. No atongoria a mwena wa thirikari matongoretio nĩ minista wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome nĩ mateteire thirikari. Wahome akiuga atĩ president arĩ na ũmenyo wa makaya ma Kenya, no ningĩ akoria aheo ihinda agĩthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. The president is quite aware, acutely aware of the cost of living. And I want to confirm to you, our people, nĩ inyuĩ mũratũheire wĩra. Mwĩtĩkĩre tu gũtũhe ihinda. Na watu wa hapa ndio waliweka nyinyi, kweli ama si kweli? Ni watu wa hapa wanaumia zaidi. President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ njĩra ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre nĩ kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte honge-inĩ itiganĩte ta ya ũrĩmi. Ona gũtuĩka mwena-inĩ wa maguta, President nĩ ũmũkanĩtie atĩ we hatirĩ ũndũ angĩhota gwĩka kũramata thogora wa maguta, kuona mathogora maya maramatagwo nĩ endia a kĩmabũrũri. Tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa, na wakiwa wana pesa mfukoni wataweza kushughulikia gharama ya maisha. Haya, muwezi kila siku munaamuka munatuumiza, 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 munaleta ushuru, munaleta sijui nini. Tunataka Kenya yetu uliyoiacha hapa ibanduliwe kutoka madeni mazito yanayofanya Wakenya waumie, ili tuweze kuishi kwa amani na raha katika nchi yetu ile Mungu ametupatia. No mũteti Jimmy Wanjigi augĩte atĩ wona thirikari yathiĩ na mbere na kũhũgũkĩra ndeto ĩno ĩgũkorwo no ũndũ wa ihinda rĩnini tu mbere ya mũingĩ wanjĩrĩirie kuonania marũrũ maguo. Huko na miezi tatu namna hii, kama hamutabadilisha hii mwenendo, haya maisha ya Wakenya wanataka kusaidiwa na viongozi wao, ili wakikaa waone kwamba utumishi unaingia kwao na unakuja kwa njia inayofaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Namba nene ya aciari no ĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria nduka-inĩ cia mabuku na indo ingĩ cia thukuru rĩrĩ gwatigia mũthenya ũmwe arutwo macokererie mathomo. Ona kũrĩ oro ũguo, thogora wa igũrũ harĩ mabuku no ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria aciari aingĩ ao makĩinũka mekonotete maremereirwo nĩ kũgũra mabuku na indo ingĩ iria makiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩremithia kĩrĩa kĩnene harĩ rũhonge rwa mathomo. Ku uniform na indo ingĩ cia kũhũthĩka mathukuru-inĩ. Kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ raini cia aciari na Akenya aingĩ mekinyĩtie ndagĩka ya mũthia kũgũra mabuku na indo cia kũhũthĩka nĩ arutwo mathukuru-inĩ rĩrĩ gũtigarĩte o mũthenya ũmwe mathomo mambĩrĩrie gũcokereria. Kwa nimesahau kununua covers. Okay, I bought 3 but the school needed 3. So I just forgotten, ndio nilikuwa nimekuja kupick. Unakuta ya kwamba lazima uchinyime mambo mengine uhakikisha kwamba mtoto ameenda shule. Na ni neema ya Mungu. No kĩrĩa kĩingĩ nĩ mateta ma aciari magĩtetia thogora wa igũrũ wa indo cia thukuru, ũndũ ũrĩa ũmahatĩrĩirie na njĩra nene. Hiyo mzigo si kama before. At least the books were not very expensive, but now everything. Actually, I went with the bag that I was carrying here, 5,000, and one of my colleagues asked me, this is 5,000. Ilikuwa expensive, and whatever you are carrying don't look like it's worth 5,000. Mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ndanakorwo ngĩgũra indo cia mwana cia cukuru, mwaka ũyũ maũndũ ti mahũthũ. Nĩ tondũ ũgagĩkora maũndũ nĩ mongereirwo na tiguo income ĩhana kana ũrĩa mũndũ araingĩria mbeca tiguo kũhana. Leonard Mũrĩithi nĩ mũciari ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kũgũra mabuku gũkũ agĩtarĩria mũrigo ũrĩa ũrĩ nake hamwe na aciari angĩ ihinda-inĩ rĩrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩmahatĩrĩirie kwa ihinda. Tikoretwo kũhũthũ tondũ mabuku nĩ mongereirwo, tũramu nĩ tuongereirwo, kila kitu imeongezewa, no tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ twĩ muoyo na nĩgetha tũtigĩrĩre ciana citũ nĩ ciathoma. Kwĩragwo atĩ nĩ thogora tũrarĩha tondũ nĩ twarĩhĩirwo thogora na ithuĩ tũkĩrĩhe thogora. Soma ya hapo mbeleni ilikuwa sawa, haikuwa ghali kama sasa. Lazima ununue kila kitu. Kuna vitu zingine hatukuwa tuna kama wazazi hatukuwa tunanunua. Hahũ nene nĩ atĩ amwe a aciari maya kũremererwo nĩ kwĩgũrĩra imwe cia indo iria irabatarĩkana thukuru-inĩ igĩcokereria. Kũrĩ andũ mangĩremererwo nĩ tondũ nayo mĩonere itũ ya waramu ĩtikoragwo iganaine, ĩkoragwo ĩrĩ tofauti. Koguo nĩ kũrĩ aciari kinya thaa ici maragiĩka, nĩ ndathiĩ bookshop nyingĩ mũno na nĩ nguonaga ũrĩa andũ maretetera, ona mũndũ akauga onokorwo nĩ 10 ndinĩria. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. Ũguo nĩ kuga kũrĩ aciari thaa ici mangĩremwo nĩ gũcokia ciana cukuru. Ona thengia namba nene ya arĩa marekinyia matuka-inĩ ma wendia wa indo cia thukuru, endia matuka maya magatarĩria rũgano rũrĩ na ũtiganu, makiuga wendia ũrĩ o thĩ kumana na gũkundera kwa ũhoti wa arĩa maragũra mabuku. Turnout for customers, parents are very low compared to other years that we have been doing business. We attribute this to a few things. One, the times are hard. Hawajaingia vile tulikuwa tunatarajia, so we are hoping for the best. Pengine bado wanajipanga. Kuona nayo bithi mathukuru-inĩ maingĩ nĩ yongererekete, mũciari agakomerwo nĩ mũrigo maita merĩ. Ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ta korwo no maregerie mũkwa no hoke wega, matigĩrĩre maũndũ nĩ magĩrĩra, nĩ tondũ rĩu ũgakora atĩ andũ mahihinyĩtwo mĩena yothe, mĩena ya nda ona mĩena ya mũhuko, na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo nĩ mũritũ mũno. Ni kujikaza tu, lazima watoto wasome. Lakini naomba ya kwamba serikali ingeingilia angalau bei ya bidhaa iweze kurudi chini, haswa vitabu. Thogora wa igũrũ harĩ mabuku na indo ingĩ cia thukuru no ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria aciari, rĩu makiuga ũngĩaga kũrorwo waya kũiga hatĩka-inĩ rũhonge ruothe rwa gĩthomo. Rĩu nĩ Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ekwĩrwo erĩ a wendia wa bangi nĩ maikĩtio ngono na bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 5 kũhithũkio mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ John Wanyoike oigĩte bangi ĩno ĩrarutirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania yerekeirio kũndũ matarĩ marakũrana nĩ kũ na ĩrakuĩtwo nĩ ngari kana ĩgũkuĩtwo nĩ ngari mũthemba wa Fielder ũmũthĩ. Andũ arĩa manyitirwo na bangi ĩno nĩ ndereba wa ngari ĩno na mũndũ ũngĩ ũmwe arĩa nĩ David Odhiambo na John Okech arĩa mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nanyuki metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Nyoike nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa marekuruhania na biacara ĩno ya wendia wa bangi akiuga nĩ makũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Nĩ acokeirie mũingĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũheana riboti ĩgiĩ ũhoro ũcio. Wakiwa wanatumia information from members of the public, waliweza kukamata gari aina ya Fielder, registration number yake ikiwa ni KCZ 858R, black in color, ikiwa na watu wawili, ikiwa inaelekea ikitumia hii barabara ya kutoka Meru Nanyuki, Nyeri kuelekea upande wa Meru. Baada ya kufanya search kwa ile gari, waliweza kupata watu wawili kwa majina David Odhiambo na John Okech, ambao baada ya kusachi hiyo gari waliweza kuthibitisha ya kwamba ilikuwa na some packages 50 of them ambaye ndani yake iko na vitu nakaa kama stones. Kila package iko na stones 4 na gari yenyewe ilikuwa inabeba 50 packages. Tumejaribu kufanya mahesabu tukaona ya kwamba the street value ya hii bangi ambayo imepatikana ni around 5 million. So far ile mahali penye hii bangi ilikuwa inaelekea tunajua ni Meru, lakini hasa mahali penye ilikuwa inaelekezwa tutaendelea kuikalia chini ili tuweze kupata the market ya hii bangi. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ĩgiĩ kũnyitwo kwa ekwĩrwo acio arĩa maragĩkuruhanio na ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya bangi, nĩho tũkwamba gwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ, no tũrĩ ona kanya kangĩ ga gũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ cia maũndũ matiganĩte marĩa magĩtinda makĩhanĩka ona ciahanda thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ ngomba kumĩra, tũgũcemania ciahanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Cheza kama wewe na Cheza 6 wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza 6 wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.